kiumia tucemanagia haha niguo tumenye maundu maingi ma urugi na muthenya wa umuthi ngamwita ugeni haha niguo tukorwo tukiruga na inywe na umuthi ndimuhaririirie irio njega koguo we karamu na karatathi ndwakorwo ukihitũkwo ni maria mothe tukorwo tugithoma muthenya wa umuthi na umuthi ndina ageni a mwanya muno na ageni twendete ntaru ni tukimoreragira harĩa guo magituthakira ibindi ni tukorwo tukimamenya na Kellen, how are you? I'm very fine, thank you. Alison. Hello. Yes. Do you know? Hamare twajitagwo Joyce wa Jiko na ndi muthaki wa mithako ya ngerekano umwe uri Tahidi High na Tahidi High jitagwo Kellen uguo niguo njuĩkaine. Jitagwo Nomi Kamau ndi musanii ataga mother-in-law as Alison. Na Naomi ni murata wakwa ona tutari mithako-ini tumenyanite o gatene o tumiaka we turi airitu Esige kuruga no ruo ni miaka mingi no ni thite ngimenyaga ndina experience nyingi muno riu kuma hindi twamenyanire nake tene riu gutikiru itangiruga kuhotana ni no kinya hotane ndingitikira kuhotwo tondu for one ni nyendete horo wa kuruga muno na ni nyendete kuria ti kuru tondu mwiri ndugiakagwo na mbao na Naomi ri for one ni ndangihota kuruga tondu ndoi nginya kuruga ni ndanariirio arugite ati ani tukumwirorera we kamunyito geni goko na muthenya wa umuthi ri inyuinyurera muruge na muko mugicindana na ndeka ya muico no ndirihiana kiheho ri kuruga wega muthi ndira turuge kindu gitagwo crock pot chicken turianirie na braised kienyeji greens no ho tucoke tuthondeke kindu gitagwo classic mojito mojito niki mojito ni gacohi gacaina mojito ri ni kuri mithemba iri ya mojito imwe tagwo virgin mojito ni gitagwo tu mojito mojito ri ikona alcohol no virgin mojito ndiri koguo ito umuthi ri virgin mojito ndi gukona gacohi koguo tujikuwikira gacohi handu ndukama kiogo ndukinyuaga yake sire tukuhira guku ndenda mundugire crock pot chicken ni guka kumurugira grits icio na njeke ndi muthondekere kamojito kau niguo ni nyumu githome tiguo no itana mutigari nduge ndi mutariri indo ici ciothe cia nendo yes hari rina mitukani yakwa ya nyeni ndukanitie managu ngekira terere na ngekira spinach hau gacoka hari na maguta ma kuruga ndina mint leaves ndina shukari ndina castor sugar ndina thyme ndina garlic ndina lime ndina paprika chumvi ndina sage ndina githuri kia nguku kana boneless chicken ndina gitunguru gitune ndina ndimo ndina soda yakwa hau ndina parsley ndina karati na ndina mucere wa brown kana mucere wa rangi wa gitiri icio nicio tukorwo tukiruga muthenya wa umuthi nicio tukorwo tukihuthira nyama yendaga riri ukamarinate nigetha igakigia na taste ndo mugana linitaga na nikira ugacukari kani na gacukari pinch sukari ndi ndekira irio sukari no ningire ketugerie au ndia ngikwira nikira ndiku utani no ni kufia ugofi Ndireka no niguri guciora su riu iroreire ngiruga handu ho wambe uhangire maku eke ngwire taru no pole chakula gike ja kurugwo kahora kira gacaumu uguo
Agĩtana gwĩtana. Na yakwa nginya nĩ ya green, nĩ yakwa ndĩrĩ na green. Horera ũguo. Ĩka mũrega akĩũrekera hau. Horera. Hateta na ndi muone gũthondeka breast kienyeji greens. Ndoga kienyeji greens nĩ mũtukanio wa nyeni iria tũkoragwo nacio mũgũnda cia kienyeji. Nĩ kũrĩ managu, nĩ kũrĩ spinach, nĩ kũrĩ terere. Icio nĩcio ngũkorwo ngĩtũmĩra ũmũthĩ. Koguo tũkambĩrĩria na gũtinangia gĩtũngũrũ, na ngwĩraga gĩtũngũrũ gitũ tũtinangagia kũringana na kĩrĩa tũraruga. Koguo gũcitinia stripes, tondũ no akĩmenya nyeni citũ tũkerete ci stripes. Mwire mojito itu turamita virgin mojito na tutikome bread kana ki tukomithondekera haha ngirathi-inĩ itu tugukorwo tugitumira ndimu, tumire lime, tutumire soda ĩno na tutumire caster sugar itu. Tokoya lime na tukomitinagia ogo twatinagia ndimu ĩyo itu coke nacio twambe twĩkĩre ũguo nĩngĩ ũguo No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi nĩwe ũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care, andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care, nĩtũgũtaraga we mũigithia, wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer, makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Coastal for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and explore, discover. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Mm-hmm. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, Okay. which is actually that one. That's the one called Ka, Holy Book of Netta. Mm-hmm. So that is how I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
trusting every morning that I do. Oh, let's sing it together. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Kwiraga wi riko ni wega wako wina kaumenyo andu angi matoi na niguo twetaga ũngĩ wa riko na muthenya wo muthe toko twina mundu ko gituonia ũngĩ wa riko na ni mundu kuma cukuru iria ukwa itwira kuri umite na ni ari tubundithagia maundu maingi niguo tukamenya atiriri ingikoita na kinari ingika kana ingikodi na kinari nenda gwika undu munari ingika atia. Riria twarikia kuhariria metha riu mugeni etayari guikaikare thi anjiririe kuria irio ciake. Hetu maundu twendaga ku point out kana kugweta especially riria mugeni ikarathi kuria irio kwanza riria mwe handu gathering-ini mwe andu aingi gutwanenie mugeni umuthi niguo ndimuonie tumitugo tuiganona njaikarira giti kiu ndita mugeni kindu kia mbere he ino twitaga napkin wamikora metha-ini angikora wita ndanaguteithia kumiigirira mundu oyaga napkin iyo ukamiohora kahora ukamiigirira ciero-ini ciaku no ngiremwo ni kumiigirira ciero-ini kuri andu mendaa kumikira haha kuo no mikire haha ngingo-ini kuringana na haria ukwenda kumiigirira ni yakwirigiriria nguo ciaku itikae kugia giko hihi tuirio tungiguitikira kana ya kwihura moko riria uraria hihi ukoro he kindu kuriaga na moko ni ya kwihura moko ukiria kugwe no igatiga gukorwo ni ya kwihura thigino asa ni ya kuigirira ha ciero-ini ndukae kugia giko then warikio guo ni tugaga especially riria we in a formal gathering ukiria reke tutige kuhuthira thimu citu tombe tuige thimu citu kando hanini tukiria turikie kuria kiria turaria then from there no tuwe thimu citu tukorwo tugithie na mbere. Riria twanjiriria kuria waikara metha-ini ono tanjiriirie kuria ndiwe kana ni muri mwaikara metha-ini handu ukona mundu aikara o metha-ini ya irio tutikaraga tuigiriire moko maitu metha-ini uguo moko maitu makoragwo me ciero-ini citu ugetereire irio niguo hare irio igukira no kahiu gaku kuoya na homa yaku kuoya wendere na kuria koguo riria twathi metha-ini ya irio tutige kuigirira moko maitu metha-ini riria irio cioka twiragwo ni hari ria twagwo ni kunyita kahiu no nyitaga kahiu woigite goko guoko gwaku wahota kuona mundu anyitite kahiu ni tari guthinja rathinja kautiga kuria unyitaga na homa yaku kanyito wega kugo kiria uraria ugakora ni wahuthirio wira no riria wanyita uria gutagiriire no ukoraga watua kuruma irio handu ithie homa-ini ciothe igathie thi koguo kau ni kamutugo tungienda ku discourage nyita kahiu gaku uria kwagiriire no nyite homa yaku uria kwagiriire niguo hote kuria irio ciaku wega. Hari kamutugo kangi na ni njui mwahota gutheka gagutanuka irio reke tugatanuka irio tuhingite kanua amwe itu tutanukaga irio ukiheanaga kirira nginya aria muriganitie makaremwo ni kuria koguo riria waikara metha-ini na mwina andu angi tanuka irio ciaku hingite kanua utekuheana kirira warikia kuria riu ucoke uheane kirira. Riria twarikia kuria ri tuheanaga indications cihana atia hari miigire eiganona ya kuiga home no na kahiu tuigaga thani-ini niguo uri uratwenderia irio kana uri uratuserve akamenya ni twarikia kuria. Ungiiga homa yaku uguo na kahiu gaku uguo na urore wone ndicirikanetie riria waiga homa yaku na kahiu uguo wera mundu uria gukuheaga irio ndirikitie kuria eterera hanini no gwika atia no guthi na mbere. Undu wa keri hari undu ungi ungiiga homa ino yaku na kahiu uguo riria wekira kahiu gaku thiini wa homa wiraga andu aria megukwendagiria irio icio ciuma pathetic irio icio ciuma njuru ndinaiganira ni kuria irio icio ciuma njuru biu riria waiga uguo
koguo tutikahĩngĩcanagie tukaiga ũguo hihi tukienda kuga nĩ tũrĩkiri kũrĩa watuigĩra o ithuĩ tuthomaga waiga irio icio ciuma njũru koguo wĩigĩte ũguo nĩ ũkuona mũndũ agĩũka gũkũria nĩkĩ ũtanaigua kĩagĩrĩra no we ũreciria waiga atĩ nĩ warĩkia. Number 3 no ũhote kũiga indo ciaku ũguo ci straight. Rĩrĩa waiga homa yaku na kahiũ ũguo nĩ kuga nĩ warĩkia kũrĩa. No wende still go communicate kwenda kwĩra andũ acio mekumurugĩire irio icio ciuma njega. Koguo rĩrĩa waiga homa yaku ĩkĩranĩte ũguo na kahiũ gaku ũguo cikĩranĩte thani wera andũ acio irio icio ciuma njega. Koguo ũguo nĩguo tuigaga homa na kahiũ. Tumĩtaga table etiquette ya homa na kahiũ nĩguo ũhote gũ communicate kana kwĩra mũndũ ũrĩa ũgũkwendagĩra irio kana kwĩra mũndũ ũrĩa ũgũkũihũragĩra ũrĩa ũrenda kũmwĩra ũhoro wĩgiĩ kũrĩa gwaku nĩ wakenera irio icio ndũnaigua ci njega nĩ warĩkia kana ndũrĩ ũrarĩkia kana ona nĩ ũrenda kuongererwo tũngĩ tũnini especially hĩndĩ ĩyo waiga post nĩ ũrenda kuongererwo tũngĩ tũnini. Koguo reke rĩrĩa twaikara metha-inĩ tũgakorwo tũkĩ-observe tũmĩtugo tũu especially rĩrĩa twathiĩ handũ hena formal gathering observe tũmĩtugo tũu nĩguo ũhe andũ arĩa mũraikarania nao na mũrarĩanĩra nao ihinda ihũthũ. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki. Taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Mariato kuharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Thirikari kugathika kafio tipis thutha wa ndũgamano cia kĩndũrĩrĩ iria ciũragĩte mũndũ ũmwe na makagurara. President gũkinyĩrĩria thũgũrĩ cia thirikari iria itabanagĩrio nenda-inĩ thengia ya ũregani. Atongoria mũng'ethanĩro kuorota thirikari nĩ gũkirĩra mbũtũ cia kuma Jubaland iria cirĩ Kenya. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya rũthiomi rũrĩa rũhũthĩkaga matũũra-inĩ maingĩ Nairobi. Due to public demand, Kondego Production ni marakurehera muthako wa Wagwa Makeri the rerun. Mũndũ warĩ na igweta. Thursday tariki 28 ginya Sunday tariki 31 mweri ũyũ wa 8 nĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa Kenya National Theatre. Hihi nĩ waiguire ngumo cia muthako ũyũ? Hihi nĩ wacereirwo kũgũra tigiti? No wende gũcama mwago wa Wagwa Makeri? Nĩ tũcokete. Nĩ maitho cokia rũrĩmĩ. Wagwa Makeri rerun. Tigiti nĩ 2,000 tu. Gata tigiti kũhĩtũkĩra viewtickets.com kana madfund.com. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka tũrĩtindaga haha twathwo nĩ mũndũ mũka. Wagwa Makeri, bigger, better na shamatu. Wagwa Makeri, brought to you in partnership with Royal Media Services. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu,
atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Kagu ili sireto breast kienyeji greens. Masikoraga wega ugasitiga sihia heo hanini sisi kihoga ukahora. Tiosihe mwoki muige. Haya. Ude twende na mojito ito. Ikana mojito ito dakora ireto classic mojito. Aha mojito ito ni virgin mojito tiratumira njohi. Twikirite ndimo. Narunda atina get lime ndekira ronto kogela lime ige. Edwa musamo ucio. Na gweta guo caster sugar na komehetu musamoti ya wira ugi muige ungekodo na caster sugar kira kaisi sugar kanini soka okoya mahuti maya metago mint ni mwene nyedete mint muno soka okoya homa yaku kahinyiriria musihinye niguo musamo ucio ume no kiroro wa Culinary girathi soka wa club soda soda ito ina musamo wa ndimo na lime niguo ko igithiari na indo iria twako tukihuthira finally. Yes. Kunyara jigure mwedete hakuria. Ajigure mukiga mwere ndo akagona bao. Yes. Nigere mwana mwega niki. No da. Nakiona ni mwageria kuruga nyabe jugi ogu. Na nyabe kumuruta maxi ta na bakubwira remwe kawege tugo. Tutabina Naomi. Naomi ndrona nyabe jugi na waruga. Kuruga ni waruga tadu yosikire hora ni hiu. Wakigemia no ni sawa mugemeri wa kuduna ageni ora hanini. Duka overdo no koire kahuti kau tuigereke wika hau. Egiuma thaka ukira muti ucio handire hau. Undu wa keri no ndu nyoni mweka inyuothe. Nyoni mwekira sukari hare mo mariniteire. Sukari ukogio no thondeke caramelization nayo. Osoke wekire nyama yaku hau niguo nyama yaku iko brown. Ehe mucere itoke ragi. Manita nikyo murona mucere wanyu ni white nyama yanyu ni white. Atigana gakara tikara heragire. Tugana tare gakimaturare mundu taramia ni mucere turare. Undu ungi ndiye kana ndrona kuria thiini na to parsley tuhite muno. Wana mundu no ecine nyeni cigwire ku thiini. Koguo parsley de ruga guo. O garnish nayo no kono kumiruga ri. No tatumati uguo muno. Koguo how maxi kumaiga na sikrokete fisi hari atweri. No tijuru. Tuthi kwa Joyce. Joyce nyabe ko congratulate. Dani yakune thaka. Thank you. Ni thaka muno. Na joke gute mahitia ugo daugo horo wa sukari. Ndiro nyita hau. Dani ire. Okihura irio ri inyuere ire. Gwikira gatirio ginya wone dani yothe ni ihura. Inyo mwiki dani ginya kwi munine irio ire ciuma thaburia kungika mugeni akuria ki. Ni mahau. Mureke aturie tunini nigo gatigia na baadhi ya kiria kigi ndiro ngia dabido ngahoe dani kwa neighbor ni kujekere nyeni citu. Ni koguo murore hau. Niki mutiragiri wa kwa carrots inawedo uwo muno wa sakila tado arere tukuruga mucere mucere daga tukati tunini
Ndũgakirume mũcere ũguo mũcere wothe wĩtũkatigwo na karati therike gĩciko-inĩ gĩaku arabu nyama ya crock pot itinangagio ũguo mũtinangie tũnini itinangagio nyama nene nĩguo cioneke cihaya nĩguo nginya mũndũ ahote gũtinia gakĩra na mũcere but generally nĩ mwageria rĩu rĩ ndigĩcame njigũ ũrĩa mwakĩruga nĩtiguo nyambi na ici ndasama ndaigua ũrĩa irio cihana no kai nani ĩno ĩrĩa yahandirwo mũtĩ ndarĩ kinya cumbĩ kunda amĩenda flavor yayo yenye nĩraigua wega biũ koguo no kĩmarinate nĩ kĩrĩa iwangu iria ciagĩrĩire ka congratulate nĩ ũndũ wa hau thank you na nyuo mũtigĩkundeka juice rĩ nĩguo nani mũkĩrute mahĩtia nĩtiguo o mũndũ nĩ eka juice gake hau karĩa gũkunda Makaigua the kega mũno ati andũ ndagwa kau nĩ kega biũ ndĩmwe ndĩkĩheo nĩtiguo ndĩkĩhithaga gwĩyoka mũtina gĩcũthia ona tũtiũĩ ndĩkoragwo na kĩheo ngoragwo nakĩo na ĩkĩheaga ũrĩa wacinda na ũyũ handire mũtina ndanekĩra fertilizer nĩwe wacindwo koguo mũcindi witũ nĩ Joyce congratulations thank you very much kĩu nĩ gĩaku kĩheo no ndũkamũhe ndũkamũgaĩre gĩaku ĩika ngĩtĩkĩra geria gũkũruta warega kũigua rĩu tonto ikinya mũthiarĩ no nyende mũkĩgĩthiĩ mũndũ ũmwe kana erĩ tũkwambia nawe Naomi ũkorwo ũkĩgĩithia andũ erĩ niĩ nĩndagĩithia mami ethĩka tagwo Margaret Wambui nĩndamũgeithia na ndagĩithia mami ũcio ũngĩ wetagwo Jane Wanjikũ ekarura ndamũgeithia niĩ ngwenda kũgeithia fans akwa othe harĩa marĩ a Tahidi High na kũrĩa kũngĩ manyonagĩra nĩ ngwenda kũmageithia na ngeithia andũ othe a kanitha wa Sitam Kitengela arĩa tũthomaga nao na ngeithia arata akwa Jamii Bora Estate Kisaju Kaptei na Kamau geithĩka mũno mũno kana wa Paulu na my sister Eda Gureti harĩa 87 etagwo nyina wa Hana mageithĩke othe na Monica Wanjirũ Kikuyu asanteni sana so thank you ndakena mũno gũka no tũkũmwĩta ona rĩngĩ mũcoke mũke nĩguo ũcinde nĩ ũgũra mũka njinde next time asante sana twakinya tũtinagĩcama nyeni nyaini Wenda gũcama nĩ gũkũhe ũthi nacio na hau twagĩkinya mũthia wa tabarĩra ĩno itũ ya ũmũthĩ na gakena na tondũ ndaigua he mũndũ agĩthi andũ a kanitha yao na nĩkĩkĩthi andũ a kanitha itũ ya kũrĩa ACK St Andrews Rimuru ngamũgeithia inyuothe na ndĩmwendete mũno na mũgatũra mwĩroragĩra tabarĩra ĩno ya irio to gĩtheri na mũgatwandĩkagĩra message nĩguo twakorwo tũkĩmwĩta tũrĩanĩre na inyuĩ Facebook page itũ nĩ irio to gĩtheri na TikTok page itũ nĩ irio to gĩtheri na ona niĩ ũngĩenda kũnjarĩria TikTok page yakwa nĩ Chef Njogu Brian ũka hau tũkorwo tũkĩaranĩria nĩguo tũkorwo tũgĩcokanĩria ciũria ciĩgiĩ ũrugi o nginya kiumia gĩũkĩte tindia thayũ.